gicigo kia Nyambari ino niyo thuguri ya mamilioni ma mbeca ya urimi na wendia wa matharu na thibinaji thiinie naja ya bururi matharu maya mekiwanja-ini meguthie githumo na ruguru rwa bururi namo maya memukira wa farafara meguthie mambatha na malindi maya namo marafokero rori-ini ino meguthie kampala bururi wa uganda Ogwakia guko no thuguri ya matharu kimani uria ni muhujia ni murimi woma wa matharu na umuthi arehete gunia cia kenyanya cia guthie malindi todo ko doko ure ne kwega na ndo cimatire maganya muici ko ngigo tutwetha na Nairobi ni ni ngi ukuhia to ni gutukana na ndo mana makwiriria ha magitwara no maridi ko gutina ndo ngi magitwara ko biacara ku ni njaga Riera rya Nyambari ni ihehu na nikio gwitagwo Uplands. Gitumi arimi mahotaga kurima nyeni na njira nene ta ũũ ni ũndũ wa riera riri. Arimi aingĩ a nyeni ni makenagĩrĩra mũno wĩra ũyũ makauga nĩguo mahotithĩtie gũthomithia ciana na gwĩtiria mũtũrĩre-inĩ. Biacara ĩno ti njũru tondũ nĩ ĩtũmĩte ndere ciana na hau nginyĩte nĩ biacara ĩno. Thogora wa ikũnia rĩa nyeni kana thibinaji ũringanaga na mwena ũrĩa rĩrathiĩ. Urimi wa nyeni ni biacara yandĩkĩte magana ma aikari mawĩra. Wĩra wa kumĩria nyeni ona wa gũkuua kũrehe kambĩ-inĩ na wa kũbũkĩra. Gĩcui nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩkĩte tondũ arehaga nyeni kambĩ-inĩ ya Nyambari na ndigiri ciake. Na ingĩkuua nyeni ta twendi mũthenya-rĩ, nyonaga ngiri ciakwa ta igĩrĩ mũthenya. Oyo nake ni chief boy na ino ni thabari yake ya kanana ya kurehe nyeni na nduthi ni endete wira wa gukuwa nyeni muno tarau ndino nginyo hiki ndireka mweri wetatu na indo ciothe ndutete o hau he nduthi ndiyo mita nini kuma kambĩ ya Nyambari ni kwa wagaceke murimi wa nyeni mugunda wake gutire kindu kingia handa gatiga nyeni kuligana nake thoko ya matharu ni njega muno no ĩngĩbacĩrĩrwo na irũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ no yagĩre makĩria na riũa nĩ rĩo nĩ magana rĩo na nĩ ingĩũria korwo nĩ maĩ tũheo tũhote kũrĩma tondũ no tũrĩme rĩu tũtikĩrĩmaga wega wagi wa maĩ kĩĩruru gĩa kũrira nyeni ona kwaga kĩoro thoko-inĩ ya nyeni nĩ mamwe ma marĩa arĩmi aya mamũrĩkĩte na njĩra nene riũa nĩ karĩte hatirĩ handũ ha kũiga nyamũ irĩkũ Siyahane liyoware, kwa hivuwa customer kenegena. Buruka kono siyeherio, mwato hata kwa dagia tunye niti ito na ajira ajegega. Hatare gaja, gishigo kia Nyambari, neemwe sheshigo iriei hona gia fururi na madharu na adhifina ajina ajira anene. Ogwa kia, aikari ya gishigo geke, marehaga magana mamako niya maitharu na adhifina ajiha hakabe ini ya Nyambari, nego ikore yetuwa rokodo gotiga nete deni wa fururi. Gerifotera Inooro TV de Nyambari, gishigo kia obuge kia Lari, county ya Kiambu, jitago muthoni wa mukiri.